Igongona rĩrĩ rĩa ũhiki rĩrĩa rĩtabanĩirio kambĩ-inĩ ya ũthomithania wa maabitha a borithi mwena wa EMBAKASI kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrehete hamwe maabitha 32 arĩa marĩkirie kũnyitithanio na endwa ao. Igongona rĩrĩ rĩtabanirio na njĩra ya mwanya kuona uniform cia kĩwĩra kũrĩa ahikania, indo iria mahũthagĩra rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, arĩcio igemirie igongona makĩria. Gatagati-inĩ ka arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ nĩ mũtumia wa mũnini wa president Pastor DORCAS Rigathi, ũrĩa nowe ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere thĩinĩ wa mũbango ũyũ. Never ever to give up on your family and never ever give up on hope. Marriage works. Aingĩ arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre nĩ mamwe ma mathĩna marĩa mamarigagĩrĩria gũtabania igongona, kũrĩa ningĩ magathĩrĩirie Pastor DORCAS kumana na gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Furahia siku ya leo, tuwafurahia excellency kutuchangamsha kama sisi officers. Kuna kuanga na cost mingi, aswa maybe kuplan nini, reception, vitu kama hizo. But since it is catered for, inakuwa rahisi. Pia kwenda kwa hizo charges za registration. Maabitha aya no magĩire na ihinda rĩa kwĩitũrũra, makiuga maingĩ ma mathĩna marĩa mageragĩra makoragwo maumanĩte na maũndũ ma kĩmũciĩ ĩndĩ ti ma kĩwĩra. We are looking forward as a fraternity to see more coming, and I can assure you, I think we need more ground, because next time most of them they will come and they are eager and they are waiting for the moment. Mwena-inĩ wake Pastor DORCAS augĩte wabici yake no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra maabitha a borithi, akiuga magongona ta maya marĩtabanagio oro mwaka nĩguo kũnina mathĩna marĩa maumanaga na wagi wa maratathi ma bata wabici-inĩ cia thirikari. Most of you on your records you have put your parents, and that means that your next of kin is your parents, and later upon getting families you forget to update the records to capture information about your spouses and children. Therefore, the spouses and the children end up being exposed to losing their right in the matrimonial properties. Hamwe noguo DORCAS augĩte no ĩgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ, ũndũ ũmwe na kũhũrana na thĩna wa meciria na ũnyui wa njohi, kuona ũyũ nĩ thĩna ũgũmĩire namba nene ya mbeũ njĩthĩ. The issue of legitimacy of your marriage, but it also secures your wife and your children upon an eventuality or unfortunate situation which happens to all of us, and especially in your line of duty. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.